niguo maundu matariĩ hĩndĩ ya kambeini cia kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa watumũrio thũ mũnene gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Atĩ mũndũ akaugaga anga erirwe anga atige gĩtĩ gũtirĩ mũndũ wamũingatire. Mũndũ ena guoya auge nĩguo ena kĩ? Enaguo. No ndakauge atĩ ekire atĩa? Engatire. Na rita rĩrĩ andũ ma Kirinyaga tũtikũrora rĩngĩ ciama, tũgũcoka kũroraga ũrĩa mũndũ angĩhota kũrutĩra andũ wĩra, ũrĩa mũndũ angĩkinyĩrĩka, ũrĩa mũndũ angĩhota gũtongoria Kirinyaga atena mwĩtĩo. Na ũmũthĩ ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩirwo warehe ngeithi cia mbere thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga gatagatĩ ka gavana Anne Waiguru na ũrĩa warĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Wangũi wa Ngĩrĩcĩ hĩndĩ ya igongona rĩarĩ gũtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto mwena wa Kagio. Huyu mama nimempatia kazi ya chairman, ananisaidia sasa kupanga mbegu yote ya Kenya. Na make sure tuko na mbegu ya kutosha wewe my dear sister. Nacio ngeithi cia kerĩ ciuma gatagatĩ ka Waiguru na mũhũri biacara Andrew Ngĩrĩcĩ ũrĩa hĩndĩ ya kambeini atũire ahũraga Waiguru kĩũteti na kũmũruma, no ngeithi ciao nĩ kĩonereria gũtirĩ ũthũ ũteti-inĩ. Hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩhĩtũku kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aya erĩ marĩ ang'ethanĩri a hakuhĩ na mĩcemanio-inĩ yothe matũire mokanĩrĩire Wangũi wa Ngĩrĩcĩ akĩnyũrũria wĩra wa Waiguru wa mĩaka 5. No gavana wa gũkũ tiga gũtwĩtĩra na project ambacio nĩ cia thirikari, mbeca cia Kirinyaga cia development o mwaka atwaraga kũ. Maũndũ mehereirie makĩria hĩndĩ ĩrĩa Waiguru athamĩire kĩama-inĩ kĩa UDA na kweheria Wangũi ũrĩa wambanĩrĩirie na kĩama gĩkĩ, akiuga nĩ gwĩtigĩra etigĩrire. Wa independent. Gũtirĩ ndio ũngĩkorwo gavana wa independent. No mwakorete maendeleo maya unyitanĩte na thirikari ĩrĩa ĩku. Ciama nĩ ndiaga mone kĩama. Mũtikuga kũna thuti. Ũmũthĩ ũtwĩkĩra mix match na tũsmart. Ũthũ wa aya erĩ nĩ wehereirie makĩria thutha wa gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa Waiguru wahotire Wangũi ũrĩa wacokire kwambĩka cira igoti-inĩ akĩregana na maumĩrĩra na agĩcoka kũweheria. Wangũi wa Ngĩrĩcĩ nĩ erĩga kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ta mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya mbegũ ya Kenya Seed, Waiguru akĩhũthĩra mweke wa ũmũthĩ gũcokeria president ngatho. Kabla sijaketi nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuteua dada yangu ambaye tulikuwa tunashindana naye Wangũi Ngĩrĩcĩ, nikubalishe awe chairman wa Kenya Seed Company. Tunakushukuru sana kwa sababu huku Kirinyaga umetishikilia vilivyo. Ngeithi cia aya erĩ nĩ kĩonereria kĩa mwerekera mwerũ wa ũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, o rĩrĩ seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa ũgavana akoretwo agĩũkĩrĩra gavana Waiguru, no rĩu kũingĩra kwa ithabu rĩa Wangũi wa Ngĩrĩcĩ na angĩkorwo nĩ akanyitwo mbaru nĩ gavana Waiguru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, maũndũ maya gũcenjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.